Gatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya gitugi kia muturire aria tukoragwo tukiariria maundu megie micii haria tukoragwo tukirora kihonia na haja ya maundu matiganite thiini wa ihiko citu ni riakwa gatwa karura wanyu na oro muthenya wa umuthi ndigiukaga ndiika muthenya wa umuthi ni ndacoka na umuthi turi andu eri na mukuri no umwe gwenda kwa nyambe munyita ugeni guku wa Gikuyu TV na nigetha twambie tabarira na njira njega na njira ya mwanya. Johana Muturi. Yes. Thengi muno nigucoka gukurita ria keri. Asante. Gwenda gwithie murori witu muthenya wa umuthi. Murori wa Gikuyu TV ni ndakugeithia ndagucokeria ngatho ni tondu wa gutwonera mweke uyu ukorwo kirora Gikuyu TV. Au Gikuyu TV ni yo njaga muno ane yakoragwo na mataro maria matumaga mundu agaruruke nginya muturire-ine wake nginya mwicirie-ine wake ni tondu ihinda-ine riri rina maundu maingi koguo nikio tukire twanyitana niguo tuke twarie uhoro wa muturire na mucie na ngigamo amuturie. Thank you so much. Mweno mshole ngidi na mundu gito Moses Masharia. Karibu sana Moses Masharia. Geithia mwiroreri bitu. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia. Tuguko mitambo-ini tukurehera ciegie ndereti ya micie. Na turagukaribisha muno nigetha ukorwo hamwe na ithui wigire ho tunie Gikuyu TV nigetha umenye maingi megie micie. Karibu sana. Asante sana. Gatho cia mwanya ni coordinate nyu haha muthenya wa umuthi. Na ndikimwitire tondu niko kire na bu na he maundu ndirenda tukorwo tukirora wega muno especially thiini wa micii itu na ole tukoretwo tui kana kihumo kia micii wakoraga mucii ni muthuri na mutumia na wa muira thiete hau ri ni kuri na kaundu kage gakiumirite atariwo na mundu agethi handu ni arauga nie ndeta wa karura ndi muhiku no ngahikio ni mundurume ni tondu ni gukite kihiko kia mutumia na kia muthuri na muthuri kiu no tugite mucii mundu gwitwo Johana Ucio ndungitwo mucie ni tondu kimandiko ma Ngai nimo maugite ate muthuri akahikia mutumia niguo riu koguo ha muthuri ahikia muthuri tutirarumirira mandiko ma Ngai koguo hindi ria mundu o wothe agia no ndu wa gukorwo ati narahikia muthuri mundu ucio ni umite uria mandiko ma Ngai maugite tondu Ngai niwe wombire thi no na niwe wombire mundu koguo mundu wothe arathie mugaru no uria Ngai augite mundu ucio ni arumitwo ni mandiko ma Ngai tondu mandiko ma Ngai ni mena hinya gukira ritwa riake koguo mundu o wothe utarumagirira mandiko ma Ngai na mundu wothe utatuikaga ati ni akuhikia mutumia umwe ona kana ahikia tumia ingi no ndakahikie mundurume mundu kuhikia mundurume ni areganite na mandiko ma Ngai koguo mundu ucio ni kwenina arenina we mwene ona ndangitura matuko maingi no eguthira. Mutugite Moses Masharia mawoni maku ni mariko iguru ria ndeto yo ni no njugire mundu wa kuhikia mundurume kwa mundurume ndirafuata watho wa Ngai tondu Ngai ni acuthiriria akiona mundurume ikarete nyiki na kone onete gutiri na wagiriru wa gukorwo akiumbirwo muteithia angiamumbiire oro mundurume na no hoto akinyire handu nginya Sodomu na Gomora ekeninwo tondu uhoro ucio no wathiite wakinya wa kuhikia arume kwa arume koguo nie hamao ni makwa ingiuga arume kwa arume matibati gukorwo makihikania hagiru no gukorwo getha mundu wanja tondu mumbiirwo mundu wanja na ni ingiona ukira nginya arume koguo andu ni mabuatirire mandiko na mathome mandiko wega nigetha mamenye ati kuhikia mundurume kwa mundurume ti wega ni gatho muno makire ni tondu ni gukiendaga twambe tugethiri hau nigetha tutikambige kategori-ini ya micii ahoro igi mundu kuhikia mundu wanja kuhikania na mundu wanja na mundurume kuhikania na mundurume iyo ni yuherete micii na tutingikeriria muthenya wa umuthi tondu ti part ya micii gwenda riu tukorwo tukiingira thiini wa micii ni nduka na kihiko ni ati ni ki mucie ni muthuri na mutumia na hindi iria mwanake arerwo ni muciari wake na muiretu arerwo ni muciari wake he ihinda rikinyaga muiretu akaigua aca mamire tutirahotana nake mwanake akona aca ni nginyite wa gwika undu muna ukona mwanake ucio ona atari no hoti agathia kamberia guthukuma agakaga thundu gake haria agathama karia arakeirwo ni muciari wake riu ona wewe muciari ukagia na undu wa kumenya mwanake wako ni ambiria kugimara na tondu ni Ngai waigire mundu o wothe kana mundu o wothe angigakinyia miaka yake ego ni agiirwo kugia na mucie ndagiirwo kumugiria no ni agiirwo kumutara agitua kugia na mucie agiirwo gwikona nona riu koguo maundu-ini ma muthuri ma mucie ni muthuri na mutumia
koguo muiretu he ihinda akinyaga akaigua ndangĩikara rĩngĩ kwa mamu wao nĩ ekũgĩa na mũciĩ wake koguo nĩho hau mũciĩ wambagĩria ũgetwo mũciĩ na nĩ weka wega mũno nĩ gũtharia tondũ mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia harĩ andũ matakoragwo na ciana na hihi mĩciĩ yao nĩ yonekanaga ta itarĩ mĩkinyanĩru. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa no njugire oro toguo Johana arauga atĩ mũciĩ wambagĩrĩrio nĩ mũthuri na mũtumia, na mũtumia atangĩkorwo ho na mũthuri akorwo ho, mũciĩ ũcio ndũgĩkorwo ũkĩrũma. No nginya tũkorwo tũgĩbuata sheria cia mĩciĩ na nĩgetha mĩciĩ ĩyo tũkorwo tũkĩmĩaka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sheria cia mĩciĩ nĩ ta irĩkũ ũguo mũndũ gwĩtwo Bwana Moses? Sheria cia mĩciĩ hakwa no njugire hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũthuri akũinũka akera mũtumia ndarĩ na kĩongo, akamba akamenya wa mbere nĩ ũrakorwo akĩruma tondũ kĩongo nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ mothe, mũtumia akoragwo ekingo. Koguo mũthuri niĩ no njuge mũthuri amenye atĩ akĩra mũtumia atĩ ndakoragwo na kĩongo kana ndarĩ na hakiri, akorwo akĩmenya atĩ nĩ ũrakorwo akĩruma na akorwo akĩmenya atĩ mũtumia akoragwo ekingo ya gũikara akĩmũgarũraga harĩa arenda akorwo akiuga. Na angĩrũmĩrĩra sheria iria yani irathiĩ kĩmũciĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ nĩwe ũkuĩte maũndũ mothe ma mũciĩ, na angĩmenya maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akuĩte gũtirĩ hĩndĩ agakinya handũ ha kwĩra mũtumia ndeciragia. O ta ũrĩa tũĩ mũndũ gwĩtwo Bwana Johana Mũturini atĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ na tukiuga mũciĩ nĩ kũrĩ mũciĩ mwega na nĩ kũrĩ mũciĩ mũũru. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda hanini tũturongorerie mũciĩ mwega nĩgetha mũciĩ witũ nĩ mũciĩ mwega, nĩgetha mũciĩ ũkinyanĩre na mũndũ akĩrora ũguo akona nĩ mũciĩ wĩna mũciĩ mwega, nĩ maũndũ marĩkũ macio mabataranagia? Mũciĩ mwega ona andũ matwaranĩte nginya andũ arĩa marakwĩyonera nĩ mamenyaga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia nĩ maiguanĩte matwaranĩte ona nĩ maranganagĩria akona kanyamũ kega akamwĩra gaka nĩ kega, no mũciĩ ũrĩa ũngĩrwo nĩ mwega, mũciĩ nĩ wagĩrĩirwo wona inyuĩ twamona tũthiĩte ũguo tũgathoma na inyuĩ tũkerirĩria mũciĩ ta waku. O ta ũrĩa ũmũthĩ mũthuri ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani na mũtumia ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ Biblia ĩno ĩtũngaindaga mũndũ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku mena mũtumia wake na nĩ maiguanĩte, andũ acio nĩ makoragwo maiguanĩte ona mario andũ matikararanagia, na tondũ ona mũthuri no ere mũtumia na mũtumia akararie, mũtumia nĩ atuĩkaga wa gũ keep cool, ndahiũhaga kũrakara na ndacokagia, nĩ atĩkaga time ya kũhe mũthuri wake nĩguo acoke auga ũguo nĩkĩ. No haha mũciĩ nĩguo ũke wega biũ, ũguo nĩ hagĩrĩirwo wewe mũtumia na wewe mũthuri ũgakorwo wĩna understanding igũrũ mũno, tondũ mũndũ mũtiaciaranĩirwo ona ndũmũĩ, koguo no nginya wewe ũmũtuĩrie mwĩ gwaku mũciĩ. Wamwĩre kĩona ũkona ndarenda, hau ũkamũmenya ndendaga ũũ. Koguo mĩciĩ mĩingĩ ũngĩenda ĩrũme no nginya mũthuri na mũtumia tũkorwo tũgĩkiranĩrĩria na ũga take time nĩguo nake ũrĩa ũkĩmũria kĩũria, mũthuri ũrĩa ũkĩmũria kĩũria agakorwo ena anja njega na agakwĩra akwĩrire ũguo nĩkĩ. Rĩrĩa kũmenya qualities cia mũciĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mangĩtũma mũciĩ wonekane wĩ mũciĩ mwega, mũciĩ kĩrorero, mũciĩ mũndũ angĩrirĩria, mũndũ gwĩtwo mũciĩ mwega na mũciĩ mũrũmu. Andũ acio wa mbere nĩ makorwo makĩamba makĩmenya kiugo kĩa Ngai no gĩtũrie mũciĩ na kiugo kĩa Ngai no kĩmomore mũciĩ kũringana na njĩra ĩrĩa ũngĩgũbuata. Ningĩ mũciĩ mwega mũthuri no akorwo nĩ magarire rũcinĩ na arĩkia gũthiĩ, nĩ agĩrĩirwo akinya hwaĩ-inĩ mũtumia ambe amũrie ũrĩa atinda, no ti kwamba kũmwĩra maũndũ marĩa atinda namo, tondũ na mũthuri bado aimona ma stress make ma wĩra-inĩ kũrĩa kũrutagĩra wĩra, agĩrĩirwo nĩ kwamba ambe okĩre amũkaribishe na akorwo nĩ ta maĩ amũtwarĩre babu, tondũ maũndũ ta macio nĩ maramomora mĩciĩ, ambe amũtwarĩre maĩ babu na akĩmũragia ũrĩa atinda, eoge athere nĩgetha acoke oke amũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũndũ ũngĩ ũracoka ũkamomora mĩciĩ mbere ya kwamba gũkaribisha mũthuri waku mũciĩ, ũramba kũmũria gwatinda atĩa, nĩ ngũkoretwo nĩ ng'ania gũkũ. Maũndũ ta macio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩamba gũtigana namo, na nĩgetha mũciĩ ũcio waku wamba wakaribisha mũthuri, maũndũ macio mothe amba arĩkia kũhũna nda, tondũ nda nĩyo maũndũ mothe, ũkamba ũgacoka kũmũhe maũndũ marĩa macoka gũtinda baadaye. No ti ũgakwamba kũmwĩra atĩ ũhoro wa mũciĩ ũrĩa ũhuana na ũrĩa gwatinda, na ndwambĩte nginya kũmũkaribisha. Rĩngĩ nĩ aingĩrire mũciĩ, aingĩra mũciĩ wamba kũmwĩrorera oro ũguo, ona no aingĩre nyũmba na gũthagũthe mũrango maita makinya oro mana. Ta rĩu andũ aya nini rĩngĩ tũrakorwo twĩ Nairobi na rĩngĩ mũndũ nĩ gũkombora akomborete nyũmba, no na nĩ wagĩrĩirwo mũthuri ũcio waku rĩngĩ rĩrĩa mahinda marĩa arĩkia kuma wĩra ũgoka ũkamũria gwatinda atĩa, na ũkamũria
yani ukamuria ugakorwo ukimutariria uria koretwo gugithie nake muthuri akwenda ndatinda oro wega no ti kwamba gukorwo ugikaribisha muthuri waku na kumuria ona ndungitiga kia kuria guku mau ni maundu maramomora mucii koguo mundu ni arore mucii wake na njira ya muthuri kuria tinda akimatha akamuria kuria uria tinda agacoka akamukaribisha na njira ya gitio na nigetha mucii ukorwo ugitura na mucii ucio mwarikia kuria mugacoka mugacea kiugo kia Ngai na mugacoka mugabundithia ciana cianyu kuhoya Ngai na nigetha ona kihigo giki kia rume na kwa rume gikorwo gigithira mucii tondu mwana waku ni ukorwo oi ati kuhikia mundurume kwa mundurume kana kuhikia mutumia kwa mutumia ti wega tondu wambiriirie kumathomithia kiugo kia Ngai niguo na warikia kumuthomithia kiugo kia Ngai ndari hindi agatuika wa kuma njira-ini yakio no emire na njira ya gwite na angigakinya handu athia akarire muhunjuri okuhunjagiria ni agacokerera kindu giki kiracoka ikamomora micii mucii mwega ni andu aria maciaga kiugo kia Ngai me hamwe no ti kuga ati kanitha ni uthire no akio ni athire no haya tukaba gukupostera hau ni tugucoka tucokererie o tugithia na mbere na kumenya maundu maria hihi mangituma micii rugame na maundu maria mangituma micii imomoke guku no gwa Gikuyu TV ni na ningi twakarura wanyu tunini ni ndiragutereba muthenya wa umuthi ogithia na mbere na kumenya niki hihi micii itu itararugama ni maundu mariku macio hihi tugikaga maria me mugaru na mawatho ma micii ugikorwo na kiuria ndikithio riothe ndumiriri ni kuria mwena wa 07289311 wanyandikira kuria mwena wa Gikuyu Television nigukorwo ngiona ndumiriri yaku ndugathi harani ndiracokereria